tukauga asanti sana ni undu wa guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ceceni ya Inooro TV muthenya ũmũthĩ tukiarĩria ũndũ wĩgiĩ wagagu mathukuru-inĩ maitũ nĩ tuonete mathukuru maingĩ mũno marĩkĩtie gũcinwo nĩ mathukuru makĩria ma mĩrongo ĩtatũ marĩkĩtie gũcinwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ciana nyingĩ mũno itanyihĩire igana rĩmwe cigakorwo nacio nĩ inyitĩtwo na igatwarwo magoti-inĩ no tuoria tukerwo atĩrĩrĩ atĩ ciana ici wakiri aratwĩra thutha wa mwana anyitwo cash bail yo we wita mũciari no ũkũrĩha mwana ũgũmũcokia thukuru we wita mũciari no ũkũrĩha damages mwana ũyũ acoka akinya hau thukuru ndangĩcenjio thukuru ndangĩheo marũa ma gũcenjio thukuru nĩ ũndũ wa ũrĩa system cia gĩthomo nacio cikĩhanĩte koguo thutha wa ũhoro wothe we wita mũciari we nĩ ũrĩa ũrokaga igoti-inĩ na mwana ũyũ he kĩndũ bwana wakiri augire gĩtagwo custodial ati mwana ona afainwo kana atwirwo kwina custodial sentencing we muciari we umwitaga kababa na kamamuri maundu maya mothe niwe megucoka magucokerere abagina twina Leonard Gitao mwarimu wa Mike Jenk no aguthomithagia githuku athomithagia science ndarikana Mr Chege na Mr Kaharo magithomithia science turiraga andu kane mararirikana utania inge twina Carlington heho umuthi twina airitu aingi muno maratwirorera mena mwehoko na ninge twina wakiri Abraham Masharia Maiko ndieka ungirona macukuru maria mari thiini wa Mount Kenya norore maria me Nyanza ni kuria gutwikaga kwenda political competition na agitation county no na ya Siaya macukuru 12 Githumo kenda Homa Bay meri Migori Kisii na Nyamira o cukuru umwe thĩinĩ wa county ndwika guko gwitu Kirinyaga arutwo 35 makanyitwo haya Kirinyaga Embu Meru na Nyeri mundu witu ni kuria siasa it's a matter of muoyo na gikuo kuria ni kuo opposition guko ni kuo thirikari tiga ni ngeithi na kai ngeithi tana teithia Migomo itengũciria arimũ matiri marakinyĩrĩrwo nĩ ngeithi ira ikone Nyanza na mkuu ni kuo waganu uyu ihurite na ũngĩrora ũrĩa twareactaga results cia ithurano noguo ciana irareact ki mathukuru-inĩ tondu ona rĩrĩa kwĩragwo nĩ tumĩrei nĩtũregei gwĩ kũrĩa kwaumagĩrwo mũno gwĩ kũndũ kũngĩ ona mega opposition mataumĩraga ũngĩrora Siaya bugire twarie Chararuku ciana ikũgweta mũndũ rĩtwa macukuru 12 Siaya macukuru 12 rora mũtongoria wao senator nĩtũcoke na thutha tondũ nĩtũmoĩ githĩ ndatũraga bara niwe watongoragia among the generals arezistaga uguo ciana ici rĩ cioete mũhiano wake watongoria ao rora Homa Bay atongoria Homa Bay nĩ ũmoĩ ciana iroya ona Githumo kĩene uguo ciana ici irareact o ũrĩa ithuĩ twĩkaga atĩa tũreactaga na nĩkĩo na matigo kiuga nĩ igerio iraiywo gũkũ matigo kiuga nĩ ithurano gũkũ nĩ kwao uguo nĩ ũrĩa atongoria mari society yanyu irareact namba igĩrĩ ũngĩrora ciana ici statistics gũtirĩ ũracina nyũmba ya kũrĩra gũtirĩ ũracina kĩrathi matiracina staff maracina nyũmba cia kĩ na matiracina ciana cia toro tondũ marakoma tondũ harĩa niho mũrutwo agĩrĩire gũthiĩ gwetha kĩ thayũ thutha wa mũthenya wothe maũndũ mothe agĩrĩire gũthiĩ kĩ ndomu gwetha thayũ no mũrutwo ndarona thayũ nginya kĩ toro he kĩndũ my friend Carlington auga meritocracy syllabus itũ kana system itũ na njugaga nĩ ngoragwo na grudge nene na system itũ ya gĩthomo tondũ we always look for good grades as opposed to good brains ndiyo tũkuga atĩa na Gĩkũyũ tũracaria marks iria ici igũrũ as opposed to good brains gwĩ ciana cina meciria mega mũno ma gwĩka maũndũ na ciana icio nyingĩ rĩ ona ũngĩrora in the society ũkoraga angĩ mena haha D na C no kwĩna angĩ
mundu ri anyitire na njira iria aragerire acio nio tureka atia turatugeria urakora mwana uyu e thukuru ni borders maracina these are borders aya maracina ni aria makomaga thukuru the scholars mathie magatho no ithuĩ tũtũ inuke ciana ici ciina policy ati ithuĩ thaa kenda tukoragwo kirathi ciana icio nyingĩ ũngĩcirora thaa kenda ikoragwo kirathi thaa thinacara maume mathi manyue cai thaa igĩrĩ ningĩ maingĩre ũgakora nginya time ya co-curricular activities na PE mwarimu nĩ ũgũtwĩra kuri arimũ marathiĩ gwĩka atĩa nĩgetha mahote gũkava syllabus tondũ nĩ wide syllabus iria twĩ nayo nginya meciria ma mwana ũyũ matingĩka atĩa na mwana ũyũ ambĩrĩrio nursery class 1 class 2 athi high school maũndũ macio mothe rĩ kĩgeranio gĩa form 4 nĩkĩo gĩkadetermine kana mwana ũyũ nĩ mũndũ kana ti mũndũ na tũmakondemete even in the society mwana wa mũrunagwo njenga angĩnyita ona no ite njenga mwĩre mwana ũcio akuri ni no garanyu abangi thukuru niki katarathi tuition niki ka utanamurira tuition niki wa mutwarire gathukuru koru uguo tondu ureciria ni mwana wina ki wina thina tondu maundu maria mothe athomete all along athi ku examinerwo ki form 4 na society andu othe kanitha tura expect mwana ucio agie na ni tumwetereire tondu turenda gwiteana ki nake society shifo wangu itu na local surrounding turenda mwana witu ageki mwarimu arenda ageki grade muciari arenda ageki na ni anjirire nginya ngari ndagia ki twagia we riu niki gikugiria na kigeranio gi tension muno ta githurano gi tension muno yana githurano ni ukinyaga hau kaigwa riu ri niki ona nginya gwi ciana cithugumagira tondu ni warigwa riu ndaga kugia muturire wakwa kuguthia haragana ningona ngari ningona ngari ningona muthuri ningeka atia riu mwana ucio ndari undu atangika atia it's a form of agitation Carlington riu ri ndari undu kiundu kiria angika no ku make sure ndaneka ki githurano tugicoka namba 2 tukialienate mwana na role models mwana ni alienatirwo na role models na ungirora Michael church sponsored schools ciothe cioirwo nĩ kĩ nĩ thirikari kanitha ndĩrĩ na role ĩra play hihi wahota kũnjũria kanitha ĩna role ĩrĩkũ kanitha nĩ atunyirwo akorirwo nĩ marĩ thukuru kanitha nĩ atunyirwo role yao nĩ kĩ nĩ thirikari mũciari nĩ atunyirwo role yake nĩ thirikari tondũ wa discipline mwana waku nĩ ũkuonana na kĩ na thirikari mwarimu rĩ nĩ atunyirwo role yake mwarimu agacoka agekĩrĩrwo nyamũ mũciĩtagwo contract what performance contract ndai na bata na mwana ena bata na performance yake we mwarimu nĩ onake nĩ examined ona mwarimu onake nĩ examined ari kĩgeranio-inĩ gĩake onake perform uguo ciana ici no nginya ciĩ pressure nginya ciĩke atĩa ihĩtũke cimuhe grade njega we mwarimu uguo no nginya ciana ici heo pressure uguo mwana akigeria kwĩũkĩrĩria rĩ no nginya eke kĩũndũ agitation no nginya atuĩke agitation eke kĩũndũ society menye na andũ aya nĩ kwatĩa ati ha nĩ message maratũhe nĩ message maratũtũmĩra no he kaũndũ warĩkia nako Michael ndeuria atĩrĩrĩ mode ya evaluation syllabus ĩyo wagweta mwarimu rĩ nĩ ĩrĩa uikarite thi miakena urekithio muku ni undu wa mbere ni guthitoro nto uri itinga ariga ukare maiguru ko jam start no urero kigeranio ke hakuhi na maundu ma matira testwo maundu ma university mara testwo maundu maria wakona biology ke ciothe ire mathomete miakena mwarimu aje ngari no mathomithia miaka 8 kigeranio ne gioka niki gituma maugia ati matigweka kigeranio na marathomire ka nĩ mese aroka kĩharo imatira aroka kĩharo wake wa mĩbira ciana ira makaniki agĩkorwo nĩ ndĩrathomire mĩaka 8 rĩ ndigũtestwo kĩrĩa ndĩrathomire kana na inyuĩ hihi mwĩ ngoi ndĩno kona inyuĩ nĩ mwathire toro mũkaga kũharĩria ciana wega bwana Nderitu njuge arutani a Kenya nĩ maruta wĩra ũrĩa makoniĩ wega mũno na bara ĩno ti ya mwarimu wiki ni ya mwarimu na mũciari na mwana mwenyewe he ũndũ wa gweta ũndũ wĩgiĩ curriculum ĩrĩa ĩkuo currently na ĩrĩa ĩrorete gũthira tondũ gũthira ĩrathira tondũ nĩ gũthira ĩrathira tondũ thikari
njuge nä rutite wä ra mwega na nä iraikarire thä toguo akiri aroiga ä rona uguo Carrington iga to må haka mwana wothe a excel mwana wa mathomo curriculum ä rä rokire nä irarora mwana å yå no ahote kå ina nurture that current class 1 abata nake akä inaga gå tirä ka gå igerio twä kaga cia class ya editam atä wä namba ĩmwe wĩ namba igĩrĩ apana ĩyo system ĩrĩa ĩrathira mwana arĩinũkaga na sheet yake ya kuonania ũũ nĩ mwega okorwo nĩ kũina okorwo nĩ gwĩka mĩnyonyo ũndũ wa gymnastics such things na ĩyo ngwĩciria nĩĩkanina matension maya maigerio kĩrĩa kũrĩ ciana ici iratuĩka iragoma rĩngĩ nĩ gwĩtigĩra kĩgerio rĩ niĩ no njuge tiguo kũrĩ tondũ mwana ũyũ nĩ arutĩirwo wĩra nĩ mwarimũ na renda kuonania arĩa aretigĩra kĩgerio kĩrĩa rĩngĩ na rĩngĩ nĩ aramenyerete njĩra ya shortcut ya kũiya kĩgerio no njĩra ciothe nĩ njĩke atĩa nĩ hinge tondũ mũngĩririkana last year ACS bwana Matiang'i ekire measures very tough nĩgetha kĩgerio gĩkaima gĩ kĩgerio na wanyita division mũciĩtaga division thikũ ici kana cia KC44 grade anyita A nĩ A harisi not A ya hĩndĩ ĩyo ya tene ciana ciaiyaga kĩgerio ciana nĩho iratũma ciĩke atĩ igathiĩ kinya handũ ikabust karigwo rĩu harĩa tũndie kinya rĩ na ndiĩgĩ ĩrĩa rĩ gaitangĩthũkĩria aya angĩ marahota kwa nĩ gũkwenda gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ciana irĩkũ irakos maũndũ maya ma gũcina thukuru tondũ kwĩna ngurubu ona icio irakinyitwo nĩ ngurubu imwe iria irathũkĩria iria ingĩ nĩ gũkwenda gũthuthurio na kinyi kũmenyeke ciana ici nĩ kũinsaitwo ciinsaitĩtwo kana nĩ kaũndũ cithondekete ithũkĩrie ciana iria njũgĩ tondũ no nginya hakorwo hena kĩrĩ na nĩkĩo kĩagĩrĩirwo gũcario mwana wa kiri kĩanyitwo rĩ mwana ũyũ nĩ atige kũ-protectwo ta acio maranyitirwo nĩ matiritwo ta mĩkora ta ĩrĩa ĩngĩ tondũ nĩ mũkora na tondũ gũtitũra wa mũmũ rĩ nĩ matwarwo njera o ta arĩa angĩ nĩgetha aya me thutha mekana ũguo no uge nĩ mũrathomithia ciana wega biũ ciana nĩtũthomithagia nĩ mũtuĩkĩte motivated well twĩ motivated kana mũthomithagia nĩ ũndũ wa performance contract hapana twĩ motivated ũgĩtuĩka mwarimũ rĩ you do it with passion mwarimũ nĩ kwĩrutĩra na kwĩrutĩra maũndũ maku nĩ gwĩtwo mwarimũ nĩ gwĩtwo kaka nĩ kũgwĩra tondũ nĩ aga ũndũ we are co-creators with God ithuĩ tũkaga kũrĩkia wĩra ũrĩa Ngai anjĩrĩirie he mũndũ wa gũthondeka mwana ũcio atuĩke kĩndũ gĩgetĩkĩrĩka thĩinĩ wa society angĩkorwo kwĩ mũndũ mũrutani ũhĩtithagia kamwe gatuanetwo rĩ ona kĩrĩkanĩro rĩkĩmũkacĩte na gĩkĩrwo gĩthĩi ngingo arĩ ndingĩra gũtuĩka nĩ gĩakĩrwo gĩthĩi abana mũndũ ũngĩkũria atĩrĩrĩ mwarimũ njũrĩria gĩkĩ maiko tondũ nĩ njũĩ no nginya agĩgwĩtigĩre ũrĩa agĩgwĩtigĩrĩte no rĩu ũkona mũndũ ũrarĩ hau mũthenya ũngĩ mũraikaraga nake kũu kwanyu mwĩ mũto no nĩ atuĩka MCA akainũkia mbeca na makonia ũndũ ũcio ndĩmũdemoralizaga watara atĩ andũ aya othe mahĩtũkĩire moko-inĩ maku no mwarimũ atĩ Kenya mwarimũ no nginya arĩthiĩ na mathĩgĩ bara nĩguo ngererwo mũcara tũthiĩ twaigua thirikari thĩinĩ wa bũrũri ũkiuga atĩrĩrĩ arutani nĩ tweka evaluation nĩ tuona arutani aya aitũ maiko nĩ tũbatiĩ kũmongerera mbeca atĩ mwarimũ no nginya atongorio itho nĩ Ambrose etagwo Adogo kana Odogo na mũndũ etagwo Francis Ng'ang'a no ũyũ rĩu wĩkuo socioni no ũngĩ wĩrĩga kũhurũka etagwo Ngasianyi atĩ mwarimũ ndarĩ mbeca akarĩhwo ataumĩrĩte hau ũrĩ ngĩra gũkwĩra atĩ ona korwo ndĩrona hau wĩna thayũ mũno hau ndĩna thayũ mũratikenaga atĩrĩrĩ twĩ motivated nĩ ũndũ wa Ngai ũngĩcoka gĩcagi gĩa kwanyu rĩ ũrore arutani rĩ mũrutani ũrĩa wathomithirie mwana wa neighbor wega kana wa hau hao wega rĩ mbeca ciake ciagwaga guoko-inĩ igatuĩka double portion rora arutani o meka nyũmba kega itũra naguo arutani aingĩ nĩ arĩa mathiaga na tũkari itũra mũndũ arutĩra wĩra wake kĩ mũrutani nĩ mũndũ ũrĩa na ciana iria thomete wega ona ongorwo tũbeca nĩ tũnyinyi Ngai nĩ atũrathimaga ndona warehe twĩtĩkio we are properly motivated tondũ nĩ ndoraga MC wa gwitũ Nyathũna ward arĩ mũrutwo wakwa Nyathũna primary and I'm happy nĩyo kakanjĩra mwarimũ ona haha nĩ ngũgũitĩra mahiga tondũ nĩ wathomithirie ngaigua ngĩkena so I'm motivated kawe mũhonoko
Nĩ mũndũ honoku no nĩ nderetwo na njĩra ya Ũkristiano. Na nĩ ngoragwo ngĩtongorio nĩ Ngai. Ngwĩciria hau nĩho ũhoro wa ũngai maikũ arutĩte. Nĩ mwanake ndarĩrĩra Ngai mũno. Ona nĩ njũĩ nĩetigĩrĩte Ngai. Ningĩ ũngĩenda kũmenya motivated rora product yaku. Carrington no kũrĩa athiaga gacaria lecturers yake kũrĩa marĩ kũmonia ndakenire tunekire atĩ mũthuri ũyũ nĩ okĩte rĩmwe na kũu gwitũ tũikarĩte mũno tũtonanĩte agĩtũma na njario nginya mũciĩ na ngĩcario na ngĩoreka na ngĩũka tũgĩikara thĩ agĩkena we shared ngĩigua kweri nĩ ndarutire ũndũ mwega ciana iria twĩ nacio ũmũthĩ ũyũ rĩ i mathukuru rĩ mwarimũ ũrĩa menake nearest mwarimũ ũcio agĩrĩirwo kũrehe ciana icio haha hakuhĩ na rĩngĩ no inire horo wa Migomo ĩrĩkũ ĩno tondũ nĩekũmũ cancel na amũ guide but the more the distance noguo gũkũgĩa na mathĩna maingĩ ciana nĩ irehwo hakuhĩ ciko counseling proper na kĩrĩa kĩarema rĩ kĩorwo kĩboko kĩringwo Carrington kĩboko Michael he mwarimũ nĩ ndirikanaga wetagwo Mr. Kiboi nĩ mũtu cemanagia nake ngamba ngahahũka angĩakũnyitire guoko wakorwo nĩ iboko 50 cia mĩtero mũtiane gũciĩtaga nĩ hau kana ũthukume kana wĩke atĩa no nginya arĩkanie nawe mũrimũ wetagwo Mr. Chege music ndianyitaga oyaga ndagwaga rĩmwe no ti kũgwa atĩ kũu kũu nĩ kũrĩ kũgwa kwa ũtunguma no wahũragwo iria watigia ngari out of 15 we watigia kĩmwe no nginya ũrĩnyita kĩboko we ũgĩire kamwe ũkũhũrwo cigana 14 njega no tũtiakuire no rĩu rika rĩa mĩrĩrĩ rĩu nĩrĩa matingĩhũrwo tũcokie iboko mũndũ witũ tondũ kũratuĩka na mwathi thĩinĩ wa university heho kũu nĩkuo kwĩna kũratuĩka even student leadership yanyu maneka man around mageka mbeca ici ciĩtagwo atĩa gũthambia mbia waganu wothe ũrekwo thĩinĩ wa universities tũkona nginya mũkĩrũgama ithurano heho mũrũgamagama mũkahakwo nĩ arutwo arĩa angĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ atĩ ona university to kwega ona kũu mũrĩ kana nĩ ngũhĩngĩcire no ngwĩciria rĩrĩ njugire ũmũthĩ ndirenda gũtuĩka reactive ũmũthĩ ndirenda kũgwa na mwena wa arutwo nduĩke proactive ciũria nĩ ndĩyũragia nyingĩ mũno na niĩ reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe njũkĩte kũmenya nĩ thamaki ĩgĩbutha rĩ yanjagia na mũtwe kĩongo kĩongo kĩenyewe kĩo kĩanjagia gũbuthia nginya mũndũ kũngĩ rĩu kĩndũ kĩa mbere rĩ ngamba kuona spirit of intolerance ĩrĩa ĩkuo rĩu mwaka ũcio mũthiru rĩ ũrarĩ mwaka wa ithurano ũguo warĩ ũhoro wa intolerance nĩ tũronire arĩa metagwo the political figures na kaingĩ acio nĩo twetaga the fathers of democracy acio nĩo mawĩlindaga njĩra ya bũrũri kũrĩa ĩrorete kĩndũ kĩa mbere rĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna political intolerance mũtinaiganĩra rĩ nĩ mathĩ gĩbara nake mwana ũyũ ageka atĩa akona ũguo ta rĩu hena story ndĩraiguaga thukuru hena thukuru na arutani rĩmwe nĩ akũnjohera hena arutani monire mathukuru nĩ cash cow hau nĩho arĩkamaga mbeca oaikaranga arutwo gĩrai mbeca ciekena oaikaranga gĩrai mbeca ciekena ĩno ĩkeheri-inĩ cukuru ĩyo mĩte wega nĩ ya Mũrang'a ĩragwetetwo ndũĩ nĩ wega tondũ tũrĩ Kimuri atĩ makĩrwo rehe ngiri 50 twake academy mũgaikaranga nĩ tũrenda mbathi njerũ nĩ twatuirwo national rĩu tũtingĩhũthĩra mbathi ĩrĩa ngũrũ nĩ tũkwenda scania njerũ executive bus ya national status thukuru ya national o arimũ magetana keheri-inĩ mwana ũrĩa ũtanaruta rĩ na rĩmwe nĩ kwaga nginya nĩ sponsored student akaingatwo mũciĩ ũgacoka ũgaikara mbeca nĩ mũciari nĩ arutithirio mĩaka 2-3 rĩ mbathi ĩrĩa mwerĩirwo ndĩrĩoka nĩ kiugo mbeca nĩ kĩrĩ emotions nyingĩ mũno aciari nĩo nginya manjagia gwĩta ciana keheri-inĩ kamũtangĩka ũndũ kĩmũndũ gĩkĩ gĩthiĩ nĩ gĩtũkohirie mũno ona ha university mĩcara ya staff nĩ ĩregire kuma malecture nĩ moire mathĩgĩ nginya metage student council kando kamũtangĩka kĩũndũ mũndũ ũyũ akĩehere akĩrekererie mĩcara
hena kinyumbate murakire kinene ndio ni ate nikiratoka Gitawa skill. Nima Ndimenyete. Nduramenya. Okay. No no akigua uhoro ucio. Intolerance ikuo kindu kia mbere kuma kuri aciari. Tondu ni njugaga ukiorota mundu kiara kimwe nikio kiramuorota. Tutu tungi tutaturi na ithu tuorotete. Kuona tukiorotaga ciana ni twambe tuyurie society ni mbicere ko turarehe. Nginya aciari ndakwira keherine mageta ciana. Mundu ni tutindikire muno ni tuhumie. Tawe ni waragia na your dad ukamwira mari uragerera na well dad riu na ninyonete kairitu dad riu tufeca turaheti twiti na kana lecturer ogakorwo unity na turanyita wathi mukaria ni murenda guthikiririo to kwa twikate ni muretia freedom no mutirenda na mutirenda kumi negotiate tarau mathukuru ri niona ni njugaga hena andu majititaga students magome ndungikorwo uka thukuru wiki imwe ukamba he andu midterm niguo magicoka makore riu ni wa restructure rules uria we urenda thukuru wikare stakeholder munene ni ndurite njugite ni murutwo ungiaka kaundu nake ri niwe customer no nginya u compromise hanini ona korwo ti muno wambe umurie atiriri kugia na consultation na negotiation tarau nie ndokira 4:30 kuma Monday to Sunday 4:30 ona weekend no urokira ici 10 uthio gatura urakendwo hituke niki ito nikio ithukuru tutire gifted oguo ithuothe na miaka ena ni mitare nikuo tuigatiriri no gwakiri niguo iga system ino itu irari hori ni system ya guka guthundukania tondu maigaga atiriri ungihe noguo kigeranio gia kuhaica muti ni kuhaica no ungihe njogu kigeranio gia kuhaica muti ndingihota kuhaica muti koguo ri o mundu e gifted na e talented differently niguo hena mundu ungimukiria thaa ici 10 akahure mubira agikena muno no nginya mathaa ma PE mothe ni muoire haya he nginya nyamu twetaga functions akio like ngwire kindu funky funky ciari cihuthikaga ta ni liwe expression kwamba ku relieve pressure no winayo atago tipito ayo kuria maraina tipito maraina watekiratu na harora garofaya na holy dance thukuru cia tukire pressure kuka hena andu mokaga makauga it is either my way or no way put up or shut up mundu ni okamwira atiriri hi weekend ni mukoragwo na entertainment session afternoon afternoon weekends riu ni umumenyaga hindi iria nga maundu marurite muno ri hau anga ni ho thiaga he andu marilivaga stress na kuina hanini hena mathia magathikiriria rwimbo makaigua meciria ni meka atia ni marikira mundu ogoka akauga atiriri out of nowhere principal mugeni ni okana ni uga out of nowhere entertainment ndamba kumihinga what a reason hatiri any logical reason haya pressure kaji ko build up nikio ndauga nika pressure kuka ndio ka kunuraga kuniko kare akaruga na inyue imwana ni ciendaga gwitikirio itukane na iretu acukuru cia girls na mwena uyu kiate nao ciana cia iretu torukwa twikagoragwo funkies icio maita maingi nicio ciana maiko ikenda no koraga na cukuru na ipeaga kauga ati cukuru na yendaga gucemania na imwana cia cukuru ngani na mende marekererio meke waga iguire mwarimu mwakinja riu gwacioro matiretekerio to kuwaga nu wothe uguo uragweta ni toramaririria kuriku marenda gwika maundu maria mothe mekagwo ni andu agima na we murutwo tariu tiete ndiramaririria haha ni njega ndiuka ndokera mbere ndorikuo na tukiaria no ihura ngimuria atiriri university ngima itagwo world class university ri ndekora Finland na no tukimitaga world class university riu mahotiwo ni Finland ndio tumakagie wagoria atiriri hakinyite handu nginya ukiingira hostel cia students taps tingiruta wira miberethi ndirutaga mai munyuaga mai ma shawa ko university ya haitu University of Nairobi at the only one and others hall 8 hall 7 hall 8 icio cia third year engineering students uthie ku
out of floors tainya ocirumiria ziraruta wira na igä rä u må thia muma university mũgathiĩ cioro cia kanjo rå gä thiä irathi-inä world class university na thukuru ĩno rĩ he kĩndũ kwanza ngwenda gũkwĩra na nĩ bureaucracy nĩ ninĩte by the way bũrũri ũyũ ũru mũno to kĩndũ kĩa mbere rĩ mũgũthi kwanza mwambie kuga atĩrĩ ablution blocks itũ ti njega cioro kĩa mbere hena students office ya students welfare makandĩka marũa mandĩka marũa magathiĩ maintenance department mauma maintenance department rĩ magatwarwo finance na nĩ tapu ĩmwe thũku finance ĩkarekereria mbeca the next financial year hĩndĩ ĩyo yothe rĩ mwĩ world class university maĩ no mũnyuire macawa ũgekĩra gĩkombe ũguo cawa ũkanyua maĩ macio atete nĩkĩ gĩkũgiria agitation ĩyo ya mũrutwo ende kũji express angĩkorwo twahĩtũkĩra the legal means nĩ mwandĩka marũa magoka o next year nao acio angĩ magoka makandĩka bado tondũ hena maintenance ũrenda kũnjĩra kwanyu cioro itirutaga wĩra to gwitũ nĩkĩo ũrona atĩ ĩto mwĩna Aruna Kenyatta Jomo Kenyatta Moi infrastructure cia mathukuru ci very wanting nginya ona gũkũ ũraigua high schools nĩkĩo kĩrarehe agitation ĩyo na intolerance mũgaikara mũkarora aca handũ harĩa waiga atĩrĩrĩ nĩho ũngĩthiĩ wambe wĩthugunde meciria nĩ dormitory ndomu icio ũgakora atĩrĩrĩ ndeka rĩu nĩ ciongereirwo nĩ ithatũ ona kwenrich your point ũrakora nĩ twaheanire free education primary school no transition ya ciana ici gũthiĩ high school tũtiarorire ũgakora thukuru reke hũthĩre ta Kiambu high school mena students 1,000 no dormitory no iria ciarĩ kuo rĩrĩa marĩ na students 300-500 ũgakora dormitory ĩmwe ĩna student 200 rĩu ĩna ndeka ithatũ nginya kũndũ kũngĩ ciana irakoma cigana nake mwarimũ mũnene tondũ ndarĩ mbia ciongereirwo na thirikari nĩ ĩgiririe ciana ciĩke atĩa na ndũgetie mbeca ona nini thirikari yugire gũtigetio mbia mwarimũ ũyũ ndarĩ na means ingĩ cia gwetha mbia cia gwĩka atĩa cia ku enhance infrastructure ũgakora bafu ĩmwe rĩ ĩrahũthĩrwo nĩ ciana 200 kĩoro kĩmwe rĩ kĩrahũthĩrwo nĩ ciana 200 na mwarimũ rĩ no nginya akat costs cia irio ciana nĩ cingĩhire mũno no budget ya irio no kĩ mwarimũ no nginya amenye ũrĩa gũkat costs ũguo ciana icio na mũrĩre rĩ tũirio tũrekwo atĩa tũtemagĩrwo haha igũrũ akorwo nĩ maĩ nĩ ta kachabaci nĩgetha principal nake atigwo na kanyamũ kanini mũhuko rĩ no nginya maĩ eke atĩa makarengagwo ũgakora rĩngĩ mũthenya rĩrĩa mwĩ kĩrathi gũtirĩ maĩ ũgakorwo na mabuku marĩa me library rĩ mũthiaga library kĩrathi kĩmwe kĩna ciana 150 no mabuku marĩa me library nĩ mabuku 30 laboratory okorwo nĩ lori yũkire yacoka yumĩra mwena ũrĩa ũngĩ na mabuku harĩa Carlington arauga rĩ mũrutwo nĩwe stakeholder mũnene nĩtũcoke high school twĩna BOM board of management nĩ itang'a rĩu cia bũrũri tondũ gũgĩthuragwo atĩ mũndũ ũrenda kũrũgama gĩtĩ andũ arĩa maragũire na twĩna PTA na twĩna arimũ mwarimũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo student baraza gũtirĩ thukuru nyingĩ itirĩ ũcio nĩ watho no nginya thukuru ĩkorwo ĩna students council na ĩkorwo na leadership ya arutwo na makorwo na chairman wao ndio rĩtwara grievances kwĩ arutani that is the channel now aka collect maũndũ maya primary schools nginya thaa ici no ono githĩ thukuru wakwa nĩ ũkora chairman mekaga ithurano democratically na ũngĩenda kwĩta nginya andũ IBC nĩ megũka na mathurithanie na mwana arĩthoma rĩ agĩathaga arĩa as a tigwatha search nĩ well structured na nĩ guided ya kũrehe grievances kwĩ nĩgetha grievances yao igĩkate iginyĩre rĩu niĩ ndĩ head teacher nyamũ ĩyo system ĩyo ĩngĩrũmĩrĩrwo kwagĩrĩire ona wĩra wa administration ũkorwo wĩ mũhũthũ na mwana agakorwo akĩigua ona ithuĩ nĩ tũrathikĩrĩrio kĩrĩa tũrĩ nĩ inefficiency ya system ĩrĩkũ ũguo Carlington arauga twandĩka marũa ũmũthĩ no ona next year tũgakorwo na gũkũ nĩ university na nĩ university high school ndũĩ kwaca nĩmetigĩrĩte arimũ kengwĩre mwarimũ na Njenga nĩ egũtwĩra ũira nĩ arimũ aigana akwa primary ũrĩ wacoka harĩo Thingi muno. Nĩ anini muno thiaga harĩ arĩa atatũ arĩa ũramenya nĩ mwĩkĩte atĩa. Tondũ nĩ iboko. Tondũ aya angĩ nĩ mwahũrĩnire mbara nene mũno.
no no tikuga enda tuhurire ni muthuri uto mwitaga hurire nyure ndona no kahuraga ari angi ndona to mwari to muthuri uto mwitaga bigi ungeiguire bigi ni gukaroka my friend ona angikorwo uma na ki kana ki na ni primary ni wikare thi kirathi primary wikare thi kule no ihingo ithu twagithomire kwari kindu gitagwo radio lesson ile kumirikana ari athaina mwagirwo ni kuma kirathi giki muthi kirathi giki kingi muthikiririe radio lesson bigide dagati ati ni muhitukanire haria na ndagika igire na ikyo jiga mathaa nginya riu tondu radio lesson no nginya anjiririe thairia mukwagiriire na agacoka ikaingira system ikaingira nginya arimu ati ko mwarimu ni agairwo no ku release thaici ndeguthia kugo system no heka undu mwagweta na thamu nejo tona tukiro tuikerie ni kwina ati arutani mararega kuruta wira wao magatigira prefects kuherithia ciana no urikane cukuru mwenaga ati we urenda guthie kahandi wea gaku kana kama tatoine gaku no murutu uyu prefect uyu ri arahura ciana iraiki na nio mariaga nyama nio mariaga migate nio makomaga uria kwagirire ucio ni undu one unethical how did to kwariria niguo twaririe riri structure ya wari uhoro wayo wauga ati mena nginya chairman wao uria usurehagirwo mateta niguo we wita principal wa thukuru yo urehere tabarira Kimuri muthenya umuthi turariria undu wigie macukuru maitu wagaguria ukoretwo wi thiini wa macukuru maitu ni tugukorwo tukirora maoni manyu na riu twacokereria reke tuikirie coke kahinda gatari kunene